No, you will be playing with God's psychology. Yes. And he doesn't. Ndũrĩkũĩ presence-inĩ yake. Aza. Mũndũ nĩ eriraga na Ngai akamũrathima kĩrathimo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo. Na ũgagĩikara na hihi ũgagĩcokana tondũ wa kwĩrira gwaku. Tondũ Ngai ndangĩgũte tondũ ũkĩrĩ mwana wake. No maũndũ maya wonaga tũgĩka haha na kwĩnona gĩthũri na ĩna mwĩtĩo iyo ũndũ imwe andũ makoragwo nacio. Ona ũkĩika wacoka ukauma na mathara ũgĩcoka ũgakora ũkĩgeria gũcoka ũgakora Ngai mũthuri ũcio nĩ amũheire mũtumia ũngĩ tondũ Ngai to empty spaces. Yafirire the gap. Ma vacuum. Yafirire the gap. Aumete ugo gĩci. Wacoka kanitha-inĩ kwa nĩkũre Jese. No agoge. Safi na mitambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatu Kĩhomoka. I think it is marriage. Marriage nĩcithũkagia kila kĩndũ. Kĩhiko nĩgĩthũkagia maũndũ hakuhĩ ta mothe. Nĩguo ngiraga ngona. Nĩguo ndĩciragia ngona. Kana okorwo kĩhiko tũngĩgĩte relationship between man and woman. Ndĩciragia nĩ ithũkagia maũndũ maingĩ mũno. Tondũ wamenye kuma o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ Ngai omba mũndũ rĩ. Agĩcoka akĩmũmbĩra mũtumia rĩ. Ona matiaikarire. Ona okorwo gũtikĩragwo no nĩ gũkĩrora event iria ciarĩ hau ũguo rĩ. Nĩ ũkũrora okona ona matiaikarire. Adamu gũcendũka hanini ũguo. Mũtumia nĩeririe na nyoka. Na rĩu ona wambe ũmenye nyoka nĩ ciakĩingĩhire tondũ ona nĩ cigĩikaraga nginya gated community. Iria cianyanyire nĩ cithiagĩra gũkũ thĩ. Ciathĩ nĩcio ithondekaga no ici cirũgamĩte nĩ ciaingĩhire mũno. Nginya andũ ũgĩcendũka hanini ũguo. Mũthuri ndangĩcendũka. Mũtumia ndangĩcendũka. Na maũndũ marĩa andũ mekaga. There are things that people do. Can I tell you something? Nĩ wega mũndũ gũkaga on a clean slate. Yani ũgĩtonya thĩinĩ wa relationship rĩ. Nĩ wega wĩitũrũre wega. Wĩheane na wĩyumbũre. Nĩgetha mũndũ ũyũ agĩkwenda rĩ. Ndarenda mũndũ fake. Arenda the real them. Nĩwanyita? Atĩ mũndũ ũcio ĩtuĩka atĩ nĩ arakwenda. Arenda we mũhe ũhoro. Reke akũmenye. Ona ũguo atarũkangĩte. Reke akũmenye reke akuone nĩgetha okorwo nĩ ararĩkania nawe arĩkanie nawe tene. Ĩra mũndũ kamwĩra na kũrĩa gwitũ gĩcagi ũrĩa gwaikaire. Ndakoragwo hana na ndaikaraga. Nĩ ũranyona haha niĩ nĩ hũrĩte mũndũ gĩthukĩ kĩa mũtwe. Nĩ ũranyona haha niĩ nĩ ndohetwo mĩaka ĩna. Nĩ ndohetwo. Nĩ ũranyona haha ũngĩthiĩ na kũrĩa gwitũ gwĩ ciana ciakwa ta 2 kana 3. Kana nĩ ndahikĩte kũndũ kũngĩ. Nĩ ndahikanĩtie. Na ngĩgĩa kana kũu na ngĩgatiga kũu. Mwĩre maũndũ maya akũmenyio tene no ti gwĩtuaga kahũrĩ njũ. Ũgacoka ningĩ akũmenya agatangĩka ngoro mũno. Agatangĩka ngoro mũno. Akarigwo kana nowe no aregire kũmwĩra ũguo nĩkĩ. Kwa nini ũkũniambia? Nĩ mangĩ maigana ũhithĩte. Ingine gani umeficha ingine gani? Angĩkorwo ũcio ndwanjĩrire. Kama utikilini nao. Kama utikilini. Marĩa mangĩ mothe ũhithĩte nĩgetha njoke menye ũrĩa make decision yakwa ndamamenya me mothe hamwe. Tarĩu no wĩreke ngwĩre. Tarĩu gũkorwo atĩ tuge atĩ no ũkorwo na mwana nja ya kĩhiko ũtahikĩtie nyina wa Wangarĩrĩ. In fact ũcio akĩrĩ ũndũ waguo gũcelebrate. It means that nĩ kuga atĩrĩrĩ atira andũ mũtũrĩre waku warũgamĩte ti warĩ statue. Andũ live yekire atĩa yarũgamire. Ũngĩtuĩka rĩu nĩ wa mũhikia rĩ na nĩ wagĩa mwana nja wa kĩhiko rĩ, rĩu ĩyo nĩ ĩcenjagia rĩtwa ĩgetwo Mbitire ĩyo Ithece kana ini mũgũtha. Tondũ ndagĩa mwana nja wa kĩhiko hikanĩtie. Nja ya kĩhiko hikanĩtie. Gũtirĩ nja ya kĩhiko hikanĩtie. Gũtirĩ nja ya kĩhiko hikanĩtie. Ũrĩa ndarĩ nake mbere ya hikanĩtie. Mbere ya ndahikĩtie mũndũ ũngĩ tũkĩgĩa mwana. Kana ndiamũhikirie. Ndwamũhikirie etakĩrĩ kũgĩa mwana nja. Ona etakĩrĩ kũgĩa nja.
Neja yake, jaya what? Na wewe wewe mukere kuo. Neja yake. Yes. No le the way we know it. Yes. Akone gukugya mwana ni weri. Wagirwo ru kugya theini wake hiko na niko gwaku mucie. Yes. No ri wandu mekaga maundu maya na magakorwo meho and when wona mundu uria weri you don't tell them. Yes. Let them know. Leke mamenye. Ate he handu we urio miathere-ini yaku ya andu wathire ugicamania na mundu. Exactly. Na mukigia mwana na mwana ucio nginya umuthi we no we uteithagia mwana. Ni kuonania ni wekaga maundu maria mekagwo ni andu a guku thi. Ega na aria matari ega. Mugicamania na ni kuonania we mundu wa ups and down. Yes. Leke ikare apenyete oguo. Ti ucwikage ate muikarite ukamwira ndu wenda mu adopt mwana ate muthomithie ciana ici njingi njiguaga ati mundu ati ni athomithagia ciana 2 kana 3 na mahenagia atumia ati andu athire araka mutumia ina thina mwana mugitaki itena mwana mugitaki no riu nake ni wacingo matha kana nyina ndari no hoti atiriri kwi namba yagwo gutwirio tondu wa riri muthirio kana na propose we okameria munyongoro na nduano na gatairi gagakoragwo hake iguru na rurigi hakuhi ukinyere muti nduramenya ni kuhenio reka atia urahenio mundu ni mwana wake arathomithia na akwira ati mumu adopt na akwira ni kana kogi muno nyina ndari no hoti na gakiuma thukuru ri gakageraga kou na rege mahinga holiday gagoka ati koke konanie maxi we ciana ihanaga manyina no ni cia muthuri ucio mathokia atumia ngoro ti kumathokia ngoro akiri maundu maria maramakora ndake mathokia na taru handu maiga riu cia hetwo ndeto icio no icio ahetwo no cio ni muthuri wakwa biu atuaga ndire ndamenya ati icio mwana ni wake athomithagie no to tibia ciakwa ihuthikaga ri nditindanagira nake na akigite itatu tahikanitie tare ure no he gukinya handu ringi gutwike ati no athia na gukwaga nako kana kuria kungi wacoka igwa he kana by the way handu amutinde mukigiana na nyina ri ukera mwana ni gwika ati akenjoe mwana ni handu utinda ukinjira ati mwana ni ngukurehera ngam ni gwika ati ngai gutwara igoti no kamwira nake acheze kama yeye uhorere guthomithie mwana we thina ithe tumuto mwana woiguage atumia utiro ndo matonete atumia utiro ndo matonete Alamani wakora koni men waigua magituruma ri ndi andu mathiaga na ukubara magituthukagiria maritwa tondu ni mathukitie no let me ta njira atiriri urathomithia mwana nginya university no anyita ati ni wa mu adopt na tiko mu adopt reke tumite riri irairagwo ati ni guteithia urateithia mwana uyu ati ki mathomo koguo we ciana ciiragwo atiri na ng'ania ni mwega muno ni ari ciana itha twekaga atia athomithagia itari ciake no anyita ni arutaga wira ucio which is good very good by the way no anyita mwana agakinya handu gwatwika ati ni hindi ya gwikirwo ki thumbi graduation na githe ndogwikua mutumia waku mugithie mutondu mwana uyu ni wakoretwo githomithia muga celebrate achievement yes mwarikia gugi celebrate no gikarite haria no ne nyina na ndona no magiukire rege na rege ndoi maundu mangi matithikaga no hari comoka mundu utakinyeirio memo wega ndakinyeirio memo uria kwagiriire rege mama wayo kanyaga kwaria tukenetio muno niwe muthuri tikata mwana uyu waku ndwateire ngai atene twara ikigekero gikiakinyite ni tukenetio na nyina ngari ni tukenetie tondu ndwagiririe muthuri waku athomithie mwana uyu amuthomithitie ta ciana iria ingi ciaku yo ciarite ari university na ciakwa iria grade 3 ne ngatho na innocent we ndanyitite muthako ndamenyire kuria kweranirwo ti ndakanamenye githĩ tiguo
mutumia aku akagĩa kĩrugari kambĩrĩria kwĩhũra na tũnyamũ tũngĩ mokaga natuo na he kangĩ thikũ ici marathi nako karabĩrĩrĩka gakũbĩrĩka ka mahiga makĩrĩa nyonaga gacanjagwo ta thimũ akehũra ũguo ũgeciragia agĩkaga ũguo karigagwo kayakinya menopause mwĩ hau nĩ kũmaka kũrĩa maka yes ati mwana ucio atoira we nginya agusupportete gukuririkana horo wa mwana ucio yes no ati we nduri wetikira ndu amwirire ati mwana ucio ari waku nduri wa mwira wokire ukimuhenera miaka yo utuire umuhenetie mukainuka mugakenegenia mugakinya nyumba mwike atia akaruta nguo nigetha riu muonane akuria Ngai ithe wa Ngai ma no unjike uguo miaka yo yothe niki atiriri mwana ucio nie ndoka ndiria ndonire mwana ucio ni arateceka ri handu hanyina atindagia akinithirete ni akurehe mwana nga ni agukwira nga ni agwika atia ri ni hondo igire njoe mwana ni thomithie koguo ni na gukigia thayo koguo mwana ucio ni waku riu ri ndiroria atiriri abotigane no horo wa mwana ni wakwa mwana ithe ndarikia thukuru riu ithe ndaraingira wira riu kwi handu hangi tukona na mwana ucio nie ti kuonana nikurigwo ndirarigwo atiriri ni mange mari kuhithite tigo riu ndakwiraga ni tondu ndamenya makure ukurehe tu gutinda ukinegena tondu we ni ngwine inegene turagwo negenaga ri ni mange mari ku uti undu ungi ni mange mari ku mwana ucio nginya nyina twacemanitie nie kwirutira kure guothe ndanerutira ndauma secondary oguo ndungiconoka ukinjira mwana ucio ati nyina akoragwo kibira riu ri ni hari itangihotio gukwira akon ndakitirie ni solibasi koge wa mwira atiriri ano agikaega ni gukimenya atikiri na thina ona gatagati ga ciatha ndirathomithagia eri-ini wakwa ucio no ucio ungi witagwo Kinyuru ucio ungi ni genuine ona ucio ungi witagwo Kinyuru na wakwa uria utari wakwa biu no kauga etagwo Githaiga ako gatari gakwa no the ndamagite twacemanitie ni mbere ya tuhikanitie nawe koguo hatirĩ na kĩũria hau ona nĩ kĩko takoragwo wĩ mũrori ũkarora ciana icio wega acio nĩ akwa thakame yakwa ndakiugire yakwa ndigate yakwa nĩ gĩtũre thiũrũrũka na gũkũ bara ngĩteithagia andũ angĩ ithe ona kwanyu ndithomithanagia ndithomithagia yo sister ũrĩa mũnini akuria makokoragwo maukuite ukonjigite hama ukuiga maujigite hanga ukuiga ni thayo ndirendaga nie ndatura ndimagira thayo Ngai no we ruo ruria rwingi thiini wa ngoro eno yakwa Ngai ni rugikinya muico riu ni ndagikwira uma tikorone nie mawigua ati gutura ngoithete andu tocio Ngai ndari na ciana ndakorwo ndahikite Ngai kore ndahikite ongeroga goguo kahutia mambarita waregire kunjira niki na no ingiagitikerire waiga unjuraga riu ndakura rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩrarĩ rĩega rĩa kũmenya Ngai ũrĩkũ Ngai ũcio heanaga ciana akahitha na mũndũ agĩkuona ũkĩamũkĩra gĩathĩ arĩa maũndũ ma kanitha tiga maũndũ ma kanitha aya maũndũ ma gĩathĩ haha nĩkĩ ithe tũkwaragia ũhoro wa ciana ũkũ nĩ thĩ na Ngai nowe waheire ta hinya ũcio wa ũndũrũme hĩndĩ ĩyo gwire kwamba turagamba haha ĩyo nyũmba mĩaka ĩngĩ ĩyo yothe kuma hĩndĩ ĩyo ndĩngĩcoka na mũigana ũrugarĩ ndũngĩcoka ona kũngĩthiĩ atĩa ũtũra ĩ heho theri na nĩkwendaga uga tene ũthondeke maũndũ tene mũndũ ũcio akamenyaga atĩrĩrĩ watoto wa ni watoto wako na tondu gutirĩ responsibility ũramũhe na kũrĩ magĩkorwo marĩega piũ mokaga makauga ona rĩngĩ arĩa mahinga thukuru reke moke ti aingĩ tondũ moka nĩ ũkoraga aya marugĩrwo itumbĩ rĩa kũhũrĩrwo acia gũka matherũkĩrio gagũithio handũ kũrathio handũ macimenyi aya magatigwo megũtigwo tu tondũ ningĩ mũtumia ũcio ndarangĩenda kuona ciana icio igĩikia njomoro kũrĩa maĩ-inĩ agagwĩcirio akuona ũrĩa aikagia njomoro rĩa kũrega
Ekorega orocio. Mundu agaikarite kamwambie mapema. Tari wa muthukia ngoro mwina miaka 15 miaka ngai 100 no wa muthukia ngoro ndo mwina tene. Ambia mapema no mwirage niiri. Wanyona uguo unyonaga haha ri. Ona giki ndirona tagi gukinyarira ona kio. Akuria gitu kamwe kiko. Tondå na kä u kä ngä ndiambä iria gä kue nä gå kua gä akuire ona kä o na nderutanagä rio å ndä rutanä irie gä kä koguo njara å tihandå irokä ra njara ndiramati niä ndärambä rä ria ngora atä ndärambä rä ria ta itakå rä te no nä ngå rä te ndä må thiangu må no no twä nae tå rambä ria ta tå tekä te atä takå rä te no ngari yakwa ä mbere no tå hå thä rire ä no yaku tå kinyä re ere yakwa koguo ongerere maguta ä no yaku atumia aya magirire mathina ũũ ona mutumia acio by the way ona atumia no ũkoraga mutumia rĩngĩ gwĩ kũndũ athiĩte nĩ ahikĩte na agĩtiga mwana kũu no mwoka mwe nawe ndaugire rĩu ũcio ndatinda kĩbatara gũkwĩra tondũ ndũĩ Nairobi na ũgũkĩona ngari ĩtarĩ thiangu nĩ harĩ ona hinya ngiri ĩtarĩ bunje nĩ hinya nĩ hinya ndũngĩtindanĩra rĩu nĩ ithe wa mwana ningĩ akũhũragĩra ũyũ mũtikĩgĩre nginya ũyũ ndĩragiĩka nĩ gwĩthomithia mwana na wĩ hau na nĩwe ũkĩrĩ na nyina ĩra no hau ũgũmwĩta kubafu zima simu tuko site ũru nĩ ũngĩkorwo atĩ ndeto icio ndwamenyete ndwamenyete ndakwĩrĩte ũtangĩkĩgĩa thayũ rĩngĩ kwĩre atumia marathiĩ nginya ciana igoka kuga kwa klasi hiyo ingine sijui klasi gani kuna mtoto anaitangwa majina kama yangu anajua gathuri kamwe kwanza kama twarĩte thukuru imwe anaitwa kama majina kama yangu yote kwa hiyo klasi ingine rĩu akĩhiko-irĩ arĩa maumaga out mwana na kũu ndũngĩra mũtumia waku no ũkamake sure nĩ oĩkaine kwanyu koguo ũramũtua nginya marĩtwo kwanyu ũratua mwana ũcio marĩtwo kwanyu ndwĩrĩte mũtumia ndwĩrĩ kũmwagĩra gĩtĩo mũno kũu nĩ kũmũnyihia mũno no gĩtuĩka atĩ nĩ ũhũgũkire na nĩ gũthire ũru-rĩ mwĩre wa kamanũ kũringana ũrĩa gwaikara rĩu-rĩ hena kanyamũ nĩ koru rĩu gũkĩra hĩndĩ ya Gen Z makĩũragwo ageciagia nĩ kaburoti ũramwĩra hena kanyamũ ũkamwĩra rĩu ndĩ gũkũ mĩethere-inĩ-rĩ no ti kwega rĩkia ti kwega rĩkia rĩu mĩethere-inĩ ti kwega rĩkia wa Kamanũ reke ngũteithie ngwĩre arũme mationaga maũndũ monaga maũndũ arũme no kaĩ gĩkĩ nĩ gĩathira gĩkĩ nĩ gĩthiru gĩthurano kĩhiko nĩ gĩthiru kĩhiko kĩaũ gitũ nawe nĩ gĩthiru Saitani nĩonete kamwanya na agereire njĩra ĩrĩa ya highway Saitani nĩonete kamwanya na arokire ta ũtakoragwo mĩrango hũkũ aragereire kũrĩ niĩ nĩ ndakũbĩrũ ndiakũbĩrũ ikai nĩ ndakũbĩrũ Saitani aragerire kũrĩ niĩ akamwĩra rĩu no ũrĩa gĩgaikara nĩ ũti ũndũ ndegete ũguo kũrĩa gĩgaikara gĩikare niĩ kĩraita ngĩkaga Kamanũ no kwĩita ngaithia gũthondeka njĩra Murang'a Technical Don't push back. Don't push back. Don't push.
najuanga uko katika upande wangu kwa hida inini kaikara menyete mwathani ari mwana wake nikiona andu ini makionete maingi ona makaigua maingi to wa weru to kiraga ona iguite tunini taimenye ithu maria tuiguite na tukona ri waingi irakinya ondu maria maitukiire matu-ini na maria maitho tu monete na makarekodi Saturday ri irigite ri na ira mundu witagwo Kaguku etagwo Hesron Kaguku niguo etagwo this vibrant tungimeta ki anake aya mena miaka kindu 37 38 hau uguo na ndia thekirie muno na kithekia muno by the way akenjera kindu ta 2018 hau uguo ri around 2018 ri ni arutaga wira wa deliveries na deliveries ni kuga atiriri ni andikitwo handu na hau andikitwo ri ni aheagwo tuwira no reke ndimibutire hagiriire ni ari na kindu gitagwo nduthi yake na he handu mahana atari kumwandika mamwandikite wira wa delivery koguo kungetwikire customer netia kindu ri kainge na kainge Kaguku nietagwo ni ahuragirwo gathimo twara giki handu hana no kirihwo kana kainge na kainge you just go and deliver riki na riki gwe customer wirehaga na kaiga wende ndegukua kio gikwatia gitwarwo gagakioherera ki nduthi-ini yake agekatia agatwara ti kuraihu ni area ino ya Ruiru koguo ni arutaga tumawira riu area yo Gatongora aguku gwitagwo Ataramu utonye tonya uguo tauni icio cia kuu Ruiru uguo ni arutangite wira Kaguku riu ri egukira kanjira atiriri hindi mo mathaire ma kindu thinacara na nuthu mathaa maya kana thinacara-ini mathaa maya kwambagia kuhana ta kuragia gatuma ri akihurirwo ni mwene nduka akamoria Kaguku we area mwera hindi ground ukai heka package kihande wiki atia utware agithie ore agithiaga ni wira arutangite we koguo new route ciake cia Ruiru ni acimenyaga agikirwo kiria twaraga ri ni ka box kari kohe riu kohetwo wega agikirwo atware gwa Kairu thindu hare ha Kairu nikuo atwaraga na hindi o ngucia nduthi akaicia kirigoro tondu ari hagia ciringi anga 80 gutwara package iriku iyo ni kagotoni we ari na indo ndu tindo kiuria aikihurira mwene ki mwene murigo aikemuria ni gwa Kairu ha nake akimwerethera akimwera ona wakaruga kareri karia kahari ari we une guoko gwaku kwori oi anga wakinya ngohituke supermarket anga hai hau ri ni ukuona kimurika muizi hau broti oi hau ri etagwo broti cia gikuci etagwo atia Kajo ni ukuona Kajo flats hau karaja na joki kana Kajo Heights ukuona hau ure na toturari oro amurika muici wa uri ari gatuthi kwe ethiereire na agikinya area yo akihurira mwene murigo akimwera ni ndakinya hana ndaruga kareri ukugite atia aikimwera oya guoko gwaku kwaki kworio ukiharurukite ugwiria ni ukuona supermarket wone supermarket watu utigaya na supermarket ukau mbere ni ukuona kimurika mwizi no gitiakanaga ni ukongora hau wakinya hau ujite bas aikimwera ni sawa Kaguku ri Hesron ri niwe ucio agikinya akinya hau kimurika mwizi ri akiruta thimu ni gethe ki atia ahurire mundu uyu mwana murigo reke tuge tonda horetie nduthi ri aumire na muoyo wake tu no gwaimire naguo gwa Kairu nduthi murigo na thimu ciothe ciathiĩrĩire hau rĩu rĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania rĩ nĩ atĩ mwene mũrigo nake rĩ
etereire amuhurire amwire ndakinya nake ndari thimu ndari nduthi atunyirwo ni anake ndari thimu ndari nduthi na ndari ki murigo na ndari murigo wanyita riu undu uria wari wa magegania piu ri uria witagwo wa magegania riu piu cira ucio wathireire Ruiru borithi ndo matigothi igoti-ini tiguo wakirorete nä thä nä kä nä mwene må rigo nä mwene må rigo na nä kä gä akå mbä two hau nä thani na ikombe cia plastic hau må rigo-inä må rigo-inä nä thani na ikombe cia plastic mwene må rigo nä arenda ikombe ciake na thani na plastic noka ecironi ndarä nduthi na ndarä thimu ndarä sympathetic ndamakate kana uria aigire ndari ona mundu tocio is life well nä nduthi yake na thimå yake iyo ona thimå yake nä iganä tu noko thimå tu na nä yakioneka tu abangä ikombe cia plastic na thani cio ciarä kä rä ithä agotoni-inä ägotonire amemenya atä rä rä wä gwa Kairå rä no menye borithi rai hakuä wä ke atä wambe å thiä å kariboti ithe no icokire Ruiru ä ndä yo rä nduthi wamba waitwo nä anake makamå ruta nduthi igå rå anake atatå å menya atä rä rä nake mwene ikombe na thani rä etereire å må hå rä umuhure nigetha umwire murigo ni wakinya eha oe murigo agithie mutenja na ithe ndathie mutenja tondu thimu ni yakiiywo thimu ni yaiywo na ni kindu iru ithaa ria kindu thaa imwe cia utuku hau uguo hao kindu thaa imwe cia utuku itiambe akamenya kuria uthie gwika atia kuripoti acoke ndari na namba yao ya mwene murigo ya mwene murigo ona aria makumunete na mumunei ndari koguo eterere rucini akayane rugano akorwo nä rå getä kä rå ä tä kä rwo gagwä tä kä mwene ikombe na thani na ndå mwene ikombe na thani na ndå aigaga arenda ikombe ciake na thani nake mwene nduka rä akamandu tutingi kineana ikombe ingi rigu arera Hezron ikombe ingi tutingi kamba kuneana riu tondu riu tutamenyete iria ingi ura kurathire kana akiuge ne ukirugamirira tondu ithuĩ nĩ tũraneanĩte mũrigo ithuĩ mũrigo nĩ tũraneanĩte o ũrĩa twĩkaga mĩrigo ya andũ arĩa angĩ koguo rĩu mũrigo ndũrarĩ moko-inĩ maitũ reke twambe twetangĩrĩre wei kana ariboti indo nĩ igũkĩoneka na tuthigo keria muno tondu horo no agithire na kou na ni ukui na kou mundu ni akenjagwo atari mai ninge igitonya irima ri ijoto kiye gitige guoya no can I tell you Kenya ndiri tha aza Kenya ndiri tha na nigetha witikie Kenya ndiri tha katari ndakwirire ungika kindu gitagwo accident wike accident ukorwo ati ringi ona maguru maku manyititwo ni steering ndungiuma mundu wa mbere uria ukaga hau nwanyita 99% ya mukenya uria ugikinya hau mbere nwanyita 99% ya mukenya uria ugikinya hau kana na Range Rover kana ena nyamu ici cietagwo kiria double cabin kana ngari iria angikorwo nayo 99% no egukuia thimu mbere Kenya ndiri tha ucio niguo mutugo wa Kenya. That is Kenyan nature yao ati andũ arĩa makinya mbere mũtino-inĩ marĩa mbere ona angĩkorwo nĩ kuona there is no sympathy nĩ mona ũkĩhanĩka there is no sympathy sympathy comes after they steal from you wanyita and the reason why mũndũ ta ũyũ wa nduthi gũtirĩ mũndũ ra sympathize nake atĩ nduthi yake rĩu ndarĩ nĩ aiywo na nĩ mĩena yerĩ ũrera mũndũ nĩ ndĩraiyirwo nduthi akwĩra kai ũraiyirwo atĩa nĩatwarĩte mũrigo na gũkũ gwa Kairũ ndĩratunyĩirwo na kũu nĩ anake ũkaigua akwĩra atĩrĩrĩ na nduthi ici nĩ iraiywo mũno no rĩu tondũ we wĩ muoyo rĩ ũcio nĩwe Ngai ona nĩ moragaga andũ na no wega
Wikwira oguo mundu uyu urakuire murigo ri uyu urakuire murigo he supposed to sympathize with you tondu wa riri ona ni umuhurire no kamwira winjira koguo ri hatire na doubt ati winjira na kwira ati ndi hana nawe wamwira ukona wakinya hau ri uhurire o hindi no aruta thimu akuhurire ri thimu ni yeka atia ni athie nduthi ni yeka atia ni athie na hurwo mateke maigana ona nduyu ndekumenyaga kuria urira nduyu murigo ni wao koguo kaingi na kaingi ona mundu tindaga ukiuria tondu thimu yukaga atiriri hello sasa poa sana naitwa Peter kuna person nimepatiwa hapa kutoka kwa Muthoni ameniambia nikuletee ni sawa nimeijua Wanyita haya ni wapi kuja hivi ukifika hapo unipigie au ni awaigwa ritwa ria mundu ucio ndirorio Wewe ukorera mwe na wewe unaitangwa nani? Wewe mwana murigo. Wewe mwana murigo. Na wewe mwenye mzigo unaitangwa nani? Hata majina yako yote tatu. Uniambia vizuri unaishi wapi? By the way, uri andu andu thine begukwira. The conversation is simple. Ikoragwo atiriri. Hezron. Kwerwa atia? Utina uru. Weha. Deha tukuagira. Nduyoka ka delivery kidogo. Nwanyita? Yes. Haya, rugano rwathirira ha. Hau. Tuge for example ni gazi. Uratwara kwa Muthoni. Wira gwa atiriri kuna huyu customer na ngwendaga atiriri umutwarire gazi na ndarihite. Na ni kuri aria marihaga. Nigetha iki atia? Itwarwo. Koguo ni wira gwa either ndarihite. Kana arihite. Kana arihite. Na ugakimwira ona gakwira atiri na riu ri ona ciaku ri niwe ugwika atia niwe ugukuriha ucio ni muiguanira ni meri thank you riu ri atire handu urerwa atiri customer cietagwo Muthoni asa koguo ukikinya flat ni ya Muthoni ri na thimu ni aiywo ri koguo maundu maku mothe ni mahingo tondu thimu ni yeka atia ni aiywo that is one thing secondly ndukumenyaga no uratwira ati no ugi atiriri kwa hii flat nimeambiwa kuna mtu anaitwa Muthoni nilikuwa nakuja kuletea gas. Nilikuwa nakuja kuletea gas. Sasa gas na nduthi zimeenda. Aligeria kurihite. Ndirago ngiretwo ria gas. Utakirago. Yes. Na mundu ucio ni akurihite. You are getting it? Kuma hau ugacoka ugakora ati we Muthoni ndara sympathize nawe. Asa, arakura riu ri. Arenda obecia gana thani. Nego le keiro no le tondu ni ndirarite ri. Na kira murume akamwira ati ndu anduthi ni mathukire muno. Taru no kwatire mundu uyite nduthi iyo. No kwa ni kwendi ndirie. No kwa indo ciakwa ni ciendeti. No kwa ni ikombe njega na thani. Indo ciakwa ni ciendeti. Yambire utwe ni nduthi iyo atia. Na ndi ucio turarikaniria nake borithi. Ugithikiriria. Wacokia karaini oro uguo. Ukoigua hello. Naongea na Hezron. Ni Hezron. Kaguku? Yes, Kaguku. Uko namna gani? Niko salama. Naitwa Inspector Kimori. Nilikuwa nakutaka hapa police station. Police station gani? Hapa Ruiru police station. Kwani kuna nini tena? Kuna kesi ambayo iko hapa ya vitu ambazo ulikuwa nazo zikaibiwa. So nilikuwa nakuhitaji ndio na wewe utoe statement yako. Hiyo nani hata motorbike yako ile haya nitakuja. Wathi ukandikithia. Ukaigua tiri hello. Habari yako mam? Mzuri sana. Yule kijana tuko naye hapa, nilikuwa nauliza kama unaweza kuja. Acha nikuje. Na msimuachilie. Ukaigua tiri wewe toa kiatu na mshipi hapo ndani. Kaja dirira. Ndore nduthi. Ndio acokia kana iwe na mulika mwisi. Alu wetheirie. Ogethero ndo ikombe cia plastic. Atumia na ndo ile titwenge. Ocio ri. Ndio makirikanirie. Na nduthi yake igithi uguo. Reke tuge ona ndacokire wira ucio ringi. Kaingi cionekaga. Araigua nduthi ni yathie ri. Agira miti na guku gatundu. Boru ciagiraga. No mundu wa delivery ona riu. No akagira thambika muri. Karori kamuthemba ga tata. Aja atiriri. Nduthi oneke ku.
Utire egothi ondu kana igwa murote yakwa ne yitonge miona nere yaga kwendio ingima owe kana murataguo o mutindaga nu ocoka kugura cuku ciayo atekumenya ndi ciayo is spare. It is spare. I'm telling you. Asafi basi ene mitambo Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Asante sana. Neema Gospel Choir nikurejeshe nikugatia na Gikuyu gucokeria kindu na kingi ni kiria giothe kiareirwo ni ni ngige no tingige wakirehete na tingige watwarire ni ngige chaimire kuria chaimire gikatia igioka ikiria na Ngai akiuga mundu ucio ni akwalify gwikatia gucokerio kindu na kingi no tingige ici tuzia kwirumithia kana icio ini baitaga na ici ingi turiicagia otura ociaga irio no woriicagia ngige icio na niwetereire ati ugacokerio kindu na kingi riu thaa icio raiga ni kurejeshe oete moko iguru uigite maitho no ni uramenya ngige ria yarĩire we niwe warĩithĩtie na niwe wamiethete kana ona niwe wamitwarĩire ikiria tondu riu maundu mangi ona makoragwo mahana ukiriga kwi maundu makoragwo mahana ukiriga no let me tell you anasema jo kwangu no anyita kindu kia mbere no nginya ukorwo wi in his environment no nginya ukorwo wi area ya gwake tiguo no nginya ukorwo wi haria ari in his presence nigetha wike atia ukiwacokerio no ndu wa keri ni hari conditions cia gwika atia gucokerio condition ciho tondu riri tareke twari uhoro wa ma ndugikinyita kiria Ngai akunengerete unengere ngige coke umwire ndoka kuri we Ngai jetereire uguo kurorete uguo ukinjokeria agithie kanitha-ini mundu njigua wari wana guku ndie kana nĩ Gĩkũyũ kana nĩ Gaciĩ wainheritĩte aka 7,000 kana na guku aka gwitũ Gatũndũ he had inherited around, I think it was around 10 million yeah and nĩrĩo ta mwana ũrĩa ngwĩcia nĩ wamũmenya mwana ũrĩa worĩte rĩ akora ithe rĩ tondũ rĩu ũyũ na the difference nĩ atĩ ithe nĩwe nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkua ũyũ akorire mwana ũrĩa mpotevu rĩ akorire ithe akimwira ihinda riakwa ria kunengera igai riakwa ni ikinyu we nengera kiria gigiakwa kanyamu kana gegakwa ithi agigicoka na thiini akiruta kindu gitagwo ngoja agika atia akimunengera Biblia ni yugaga wega uria aciriire nginya muico makirianira naki na ngurwe Ngai ri Ngai ndaoparĩta gĩthemba kĩu atĩ we ũrĩa indo ciaku ũcoke kanitha-inĩ agũcokeria indo icio aca no akũheire kĩndũ kĩngĩ but not the same no kĩndũ gĩtuĩka atĩ watunyirwo ũkĩgonywo gĩkĩiywo indo icio Ngai no agũcokerie no harĩ kono condition onaho no ta imagine atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ ĩtwaria ũhoro wa mabiũ kata nĩwagaĩrwo kagũnda nĩ mauna na kũrĩa na mbũitũ na arĩa angĩ wanengerwo gaku wendia waikũrũka mambatha harĩa kĩrabu volume Nathy that chop the money. Of course. And washing your hands with hard liquor. Yes. Very expensive. Yes. Wagicoka wa harari. Ucoke haria PCA. Kana ucoke kanitha uria wanyuirwo original. Tiga kuri ko Ngai atigarĩrĩire. Wona na ko Ngai arenda agucokerie indo ciaku. No, you will be playing with God's psychology. Yes. And he doesn't. Don't go in presence in yake. Aza. Mundu ni eriraga. Na Ngai akamurathima kirathimo kiria kimwagirire hindi iyo.
na ugagiikara na hihi ugagicokana tondu wa kwirira gwaku tondu Ngai ndangigute tondu ukiri mwana wake no maundu maya wonaga tugika haha na kwinona githuri na ina mwitio iyo ndo imwe andu makorwo nacio ona ukiika wacoka ukaumana mathara ugicoka gukora ukigeria gucoka ugakora Ngai muthuri ucio ne muhire mutumia ungi tondu Ngai to empty spaces ya firire the gap vacuum ya firire the gap aumete ugo wezi wacoka kanitha-inĩ kwa nĩ kũre Jese wega no agongi the same with men. Yes. Yeah. They end up losing very good wives and women. Alafu agacoka kanitha-inĩ guthii kwira Ngai nire Jese kare Jese anasema joko hagu ati no we kanitha-inĩ thĩinĩ no ngĩmuta wakoragwo irabu-inĩ ndũgũtikona ni kure Jese asa irabu-inĩ nĩ waigua nĩ ũgũthiĩ aigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte irabu-inĩ aikia kagoti ũguo acoka ũkoya kagũrũ igũrũ ũguo kamerereka kuoma-rĩ nĩ kũre Jese kanitha-inĩ gwake Ngai oi ngwĩre it does not operate like that. No. Ndũngĩtwara ciana ciaku kũrĩa gũthiagwo iguaga atĩ andũ mathiaga kũruta sacrifices and you are there then atĩ nĩweciria no this cannot go like this nĩ ndahara nĩ ndathira na nĩ ndaka atĩ rĩu ningĩ wĩ kanitha-inĩ na nĩũĩ ciana ciaku kũrĩa watwarire najua koguo mũndũ aikare amenyete rĩrĩa ũraigua nema gospel kwa makiuga ni kure Jese they are conditions Ngai ndacokagia oro ũguo ũrĩa mũndũ eciragia tondũ indo ingĩ Ngai akoragwo tũnengerete tũciramate na tũcitungate na by the way kĩrĩa gĩothe Ngai akũnengeraga ũramate na ũtungate is in preparation for something even bigger or even for a better lesson ũguo nĩguo gũkoragwo no rĩu tondũ wa bĩrũ-rĩ no kwandĩka marĩ andika mundu ucio ndangĩnengerwo ng'ombe akorwo nĩ mbũri akoguo rĩ okorwo nĩ mbũri endia yaciara andĩka hau asante sana.